Namba nene ya mbeu njithi ni makoragwo marathimitwo na taranda ngũrani, no aingĩ ao ni moragira kumana na kwihotha na kwiingirania na mitugo itari miega ta uhuthiri wa ndawa cia kurebia. No ihinda-ini riri ni moritio makorwo makihuthira mieke iria mona hari gukuria taranda ciao. Taranda ni ngojiganu kurua na ukia ingihuthirwo na njira igwete, na riu gikundi kimwe kia mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Nyandarua kiria kiuikaine ta Bigwa Models na kiria kiumbitwo ni nyarari na njamba makoretwo makihuthira taranda ciao ngũrani hari kuhumba riri sekta ya uthaka na urungaru. Na ithuĩ ta Bingo Models no twende guthondeka agency itu iria tungĩkorwo tugikuria taranda itu ya modeling na o hamwe na modeling na beauty, o hamwe na nginya gu create opportunity cia mawira niguo tukona uthii wa na mbere. Na ona thengia wa gikundi giki gukorwo na kio kingi gikoretwo kigumirwo ni mitangiko kuria minister wa barabara Nyandarua Mary Maganja augite ni egutigirira ni megwatira maratathi ma bata na kwandikithia gikundi kiu niguo magunike makiria kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua oro undu umwe na kuma kuri thirikari nene. Na ni ndamacokeria ngatho muno makiria ni gukorwo ni maremenya, makiria ni gukorwo kahinda kao handu ha guthi kwianaga na uhoro wa njohi, uhoro wa drugs maraikara makaria makauga ni atia mangihota gwika me hamwe. Kiria wina kio ndugakomire undu no twiragwo undu no uri utari mwambie angikorwo ni uraigua wina kiheo gia kuina, wina kiheo gia ku model, wina kiheo any talent ire uraigua winayo. Talent thiko ici as we all know nicio ciratwara andu hau mbere. Na kuona bururi-ini mieke ya mawira ikoretwo iri mikunderu, mbeu njithi nimahoetwo gwikirira taranda iria mari nacio muoroto munene ari mahote kwirugamirira kimuturire. Ni tukoretwo na problem nene muno ya employment, no youth a Nyandarua aingi ni maraizite above that challenges na ni marona ati to muhaka andu makorwo na formal jobs ni marathie na mbere gwiciria ni ata mangihota gwika tu propaganda tu tunini to maundu ma personal atukamwa atake mundu ki family kana ki undu tutige na maundu macio ithuĩ as the young men to corona vigilant and to meet we intellectuals. Ona gukirio uguo riri bururi uthiite na mbere na urugari wa kiuteti wa githurano kia mweri wa kanana na ite cia kiuteti gukorwo ikinyuterwo ni andu aingi, mbeu njithi ni moritio matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti AAD. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ni njitagwo Wangui wa Muirore.